Kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu hamwe na ĩrĩa ya mbeũ njĩthĩ na mathako nĩ manyitanĩire gũcenjia na gũcoka kũhĩtũkia watho mwerũ wa kũramata biacara na ũhũthĩri wa njohi kaunti-inĩ ĩno, mawatho marĩa metereire Gavana Kimani Wamatangi kũmekĩra kĩrore nĩguo manjĩrĩrie kũrutithio wĩra. Umwe watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo hau nĩ atĩ mbere ĩyo tũtirarĩ na committee ya county ĩrĩa ĩrĩtĩagwo nĩ representative wa governor hamwe na county commander na county commissioner. Ya wodi yarĩkania na ũhoro wa inspection na kũrora irabu ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ forwardaga those lists kwĩ committee yo nene, nĩyo committee nĩyo ĩrĩheanaga licenses. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Hezron Gacui ũrĩa nĩ MCA wa wodi ya Rĩabai, mathaa ma kwendia njohi nĩ maroretwo werũ na kũnyihanyihio. Gũtirĩ kĩrabu kĩrĩendagia rũcinĩ, kĩrĩendagia kwanjia mathaa ma thaa thita thĩinĩ wa weekdays na weekends marĩendagia thaa ithano. Unlike hau kabere harĩa marĩendagia mathaa me mothe, na rĩu Wine and Spirit retail ciothe irĩendagia kuma mathaa ma bar. Kũringana na MCA wa Kwamũrwo Pacifica Ogecha, watho ũyũ nĩ ũheanĩte mwerekera wa kũrĩa gũbatiĩ kũhingũrwo nduka cia kwendia njohi ndũrũ na ndibei nĩcio Wines and Spirits nĩguo gũthara andũ aingĩ arĩa magũraga ndũgũgio ici na gũcinyua icagi-inĩ. Koguo Wines and Spirits ekwendio only in zone A na zone B. Ũrugi wa njohi ya mũratina na ĩrĩa ya magongona no ũroretwo werũ, na kamĩtĩ ya mwanya ĩkombwo ĩrĩa ĩgũteithia kũrutithia mawatho maya wĩra wona mekĩrwo kĩrore nĩ Gavana Kimani Wamatangi. Koguo civil na athuri a kĩama nĩo mariugaga mũndũ ũrĩa ũrĩrugaga mũratina thĩinĩ wa itũra fulani. Hakĩrĩ ũguo, muni watho ũyũ arĩrĩhagio faini ya igũrũ makĩria kuma harĩ o mwendia ũrĩa wanyitĩkana akĩendia njohi mũhiano na cia maigĩrĩra gũkũ kaunti ĩkĩhingũra laboratory ya gũthimaga na kũhĩtũkia njohi iria iriendagio inyuĩro-inĩ. Distributor arĩhũragwo fine ya mirioni 2 kana akohwo mĩaka 2 kana ciothe mĩaka 2 na fine ya mirioni 2. Nake manufacturer anyitwo thĩinĩ wa Kiambu County manufacture adulterated drink, nake arĩhũragwo fine ya mirioni 10 na kĩoho kĩa mĩaka 10 kana cierĩ. Maya mothe nĩ kũrutithia mwerekera wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua wa kũrira rũciaro rwa rũciũ na kũgitĩra aingĩ kũingĩra mũtondo-inĩ wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia. Tũrakorirwo twĩna bill tofauti na kaunti iria ingĩ nĩ tondũ kaunti ĩno itũ nĩ kaunti ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie Nairobi mũno, na tũtingĩenda atĩ twĩkĩre watho ũrĩa tũkuuna andũ aitũ moko na andũ arĩa aitũ maremwo nĩ kũhũra biacara cia wendia wa njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.